ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na ugwati ari nyonagia njira ya muoyo matuku makwa mothe tondu hariwe hehuni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio amen. Yuyu marakiugirio coka Ndio mono yuyu ha mutungatiri John nioka na tonda kwirire tukurikanira na akiokage nikio muthenya wa umuthi onekana guku ngai witu akurathime muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga na no wega guikaraga tukigwetaga ritwa riu ria ngai kaingi tuga ni ngai muthingu na ni ngai muhokeku na ni ngai mumando na ndakoragwo hana mundu wathi na ngurage yo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga no wega kugwetaga ngai kaingi ma ukoraga andu magwetaga shaitani kaingi sindwe shaitani sindwe wa moria ke mundu uria ni muru ahirwo guku thi kiro ni gwake ona mwathani ndahirwo naki andiko shaitani eraga mwathani dinamerera ngwenyurire ga 60 by 40 wake toni amenyaga mwathani ndari na uikaro kundu kuriku ni wega kugwetaga ritwa ria ngai kaingi ona ugigwa ndeto ciaku ikiario muno nukwenda kuthikiria ndocio nikimarario horo wako riu hite turagweta shaitani muno nenda kumenya andu no menya gutire tungire ndeto cia shaitani njega ugu agigwa ni wari ndeto ciake muno ni gugwethera kiri ugu ni no hoe otoria twahunjiri last time ni mutungatiri John agitwira atiriri rito ria ngai rigocagwo ori oriki we tu tondu noe wagirire kugocwo thank you muno my brother. Thank you so much. Karibu sana. Thank you so much. Nigwenda magaithie ringi. God bless you. Moke magikuririkanaga. Muno ithuĩ nĩ tũkĩũaine. Thank you so much. Na nĩ njui mũthĩ nĩ watũrehera mũgate wa muoyo. That's true. Wona wamageithia rĩ. Tũtithio tũhete ũhoro. That's true. Ĩni. Mũroreri wakwa. Yes. Ndacoka ringi. Yes. Ndagĩndotagwo public demand. Public demand. Yes. Public demand. Yes. Ndacoka ringi. Yes. Na I'm so grateful. Tũrakwa nĩ Reverend John Waitho wa Shira. Yes. Ũnjĩgĩtwo rĩtagwo Rwaka. Rwaka. Kũu nĩkuo twĩna kanitha wĩtagwo Emmanuel's Assembly. Emmanuel's Assembly. Emmanuel Assembly. Assembly. Kũu nĩkuo Ngai atũhete kĩgongona. Ngai akegocithia. Tithio twĩgocithie. Nĩguo. Ngai agocithie kũu. Rwaka. Kanitha waingĩ handũ. Andũ mahona. Ngai agocwo. Ngai akagocwo. The name of the Lord. Yes. To be glorified. Amen. Koguo twĩ kũu. Tondũ gũcora rĩtwa rĩa Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Kambũri. Yes. He revelation Ngai araheire. Na ndona nĩ wega njoke. Gũkũ gwa kĩnene kĩrĩa kĩigaga. Na nĩgetha hote kwarĩria eroreri arĩa maranjigua all over. Na ũndũ ũrĩa ndũmĩrĩri Ngai araheire. Na ndĩraigua ngĩcaya mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tondũ he mathirĩ andũ marihaga Matoi. Na nĩngũcokera rĩngĩ. Ũgakoraga kwĩna mathirĩ ũrarĩha. No we ndũmwe. But you don't know. He andũ marasafa ona arĩa me mabũrũri marĩa makũraihu. You are suffering, you are working too much. Wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra mũingĩ mũno. Ona ndũhurũkaga. Ndũhurũkaga. You are sweating but there's no result. Nĩ ũraruta thithi no mũno. Ũgathambia nginya atumia nginya mawĩra maritũ. No mbeca icio ciaku kũrĩa cirathiĩ. Ndũmenyaga. He mathirĩ tũrĩhaga but we ndũĩ. Ũgakoraga no kũrĩhio tu. No kũrĩhio. He mũndũ mũngĩkĩra mũcango ena mũrimũ wa cancer. O rĩrĩ arĩha thirĩ ũcio thĩinĩ wa thibitarĩ. Agakua. Hĩndĩ ĩyo mwendetie mũgũnda. Mũkendia indo cianyu ciothe. Rĩu rĩrĩa mwakinya mũico na mwatigwo kĩwanja. Agathiĩ. He mathirĩ tũrĩhaga Kambũri. Tũtoĩ. You are suffering so innocently. You are innocent. On a doe. What you are going through, you try your best. Actually, na doe kani urihaga mathirĩ. On a doe. Ukaika ukauma. Ukaika kĩngĩ ukauma. Ukavuta wĩra ũgatiga. Yani, there's a lot of things happening. Mbeca ciaku itinyitaga moko. That's what.
You see, most of Kenyans, they know what I'm talking about. Near them, I'm a victim of what I'm preaching. Utari na experience yake. And the experience, nina hidhi mo jemono, wa mo do do it. Na di menye. That's what. To do menye, if you're not careful, ohana mutu wowe. Yes. To hana kamote, ukanagereje. Ko kide mutu wo agereje. Okora na nikyo na gina doge manyu ajo hitikwenda kwao. To ole watu irowe, nyanyu ajo. Nyanyu ajo. Egatimi, nema ndo maige muno Jakufu agereje. Ne to do wa gukawe Ibrahimu. To gukawe ne ahenanirie. Koko no ginya Esau mazola. No ginya Esau agia ahenanirie. To do Jakufu ndonire wega. That's what David wega. David wega. To hema vile arehaga. Ate komenya. Ko hema vile mwirori arehaga. You don't know. Do it. Yes. Okane ha brought you gatunyo. Yani you wonder where is my money going? Me akane kinyire yokuru but we hora kire wekite. Hakuna. Atire. Na ni urutaga wira. No tawira. But you have done nothing. Hema vile torehaga. Ina ciana cito. Okana mano cene mukigu no ne moge. Hema vile arareha. You don't know. Kana ugakora mundu ni athomire. That's what. No ndari wira arutaga. Na andikwo either athieie kana atuike muretu. Yes. Number 2, he mundu maira kire bathomeire tikio rutaga. Kire bathomeire the course you go to school kuthomera tio rutagira wira. Tio. Very true. Wina hebdo gina matu igwa mena mathomeire JKA age mathomeire but they are vulnerable. They are vagabond. They are struggling looking for jobs anywhere. We are qualified. We qualify kuona wira ucio no nduraona. Wewe mulaka muno no nduhikaga. Yes, you are very smart. Do they get your idea? Utire gina ithero ohora barabara. Yes, to heavy orehaga. Bibiri gatire mundu wa Ngai nigetha andu mamigura tegatho makirekaniro nigetha andu mamenye uria turauga tugakona ina turahura, which is very very important. Nado mathomere kigo kia Ngai na gopino ne agikuyu ekuyu then wa second king the other maki nigetha andu mamenye mathire andu marihaga without you knowing. Athamaki akeri inya, Second King chapter 4 verse 4. Verse 4. Verse 1. Tabiria verse 1. Second King 4 verse 1. Tamathomere. Na basi ya maguru-ini ni 447. Yes. Mundu wina kirekaniro giki gia gikuyu. Yes. Athamaki wa keri. Ndauga atiriri. Na riri mundu wanja wari mutumia wa mundu umwe wa thirito ya ariu a nabii ni akaire Elisha. Yes. Akiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku ni akuite nawe ni uyi ati ndungata iyo yaku ni retigirite Jehova. Yes. Na ni hokite muranduri urari na thiri nake na riu ni ayirite twana twakwa twiri agatutwe ngombo. Chokera ge mundu wake. Chokera mundu wake. Ni athamaki wake inya. Yes. Irauga atiriri na riri mundu wanja wari mutumia wa mundu mwe wari wa thirito ya ariu a nabii ni akaire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa muthuri wakwa uria urari ndungata yaku ni akuite nake ni uyi ati ndungata iyo yaku ni retigirite Jehova na ni hokite murandu urari na thiri nake na riu ayirite twana twakwa twiri tu agatutue ngombo. You see, riu uyu ni mutumia kujaro ya kindu kiria kia ngoro yake no menye hane oturi muno gutoka na rira muthikini unjiguaga muno hane oturi mutumia uyu ni akora mundu gwito Elisha na mwera mundu uyu arari mutigiri Ngai na ari ndungata ya Ngai no ni atiriri ni akua nene thire ni moka kurandura thire na matinoka kugira mbia moka kugira ciana macitue ngombo. Kathikiriria tono muthuri uri ndakombete mbeca na ciana akombete mbeca na indo no ni magarura tondu mamenya ni akua. That's true. Na matinoka rire emuoyo moka rire atoga ori athikwo
Ngwĩciria marekire mathiko mathira makĩmenya tũtikwamba kũinũka na nĩ twana. That's what. Number 2, moka with one agenda. Moka na agenda. Na agenda nĩ gũtua ciana ngombo. Oi mwathani. One agenda. Ciana nĩ cia suffer innocently. They don't know why manatuĩka ngombo. No nĩ moka matuo ngombo tondũ ithe nĩ akuire. No arĩ na thirĩ. Arĩ na thirĩ. Na nĩ moka with one agenda. Magera ciana macitue ngombo. Nĩ ũndũ wa thirĩ. Nĩ tondũ wa thirĩ. Ũguo mũtumia ararĩhio thirĩ atoĩ. Atoĩ. Na mũndũ ũyũ arĩ ndungata. Koja nĩ mwana wa nabii. Yes. Arĩ ndungata. Na nĩguo arĩ mwĩtigĩri. Arĩ mwĩtigĩri Jehova. Yes. Yes. No. Ona tigĩrĩte Jehova. Arĩ na thirĩ. Gũkomba. No kĩrĩa kĩrandakaria mũno. Mũndũ gwĩtwo Kambũri. Nĩ atĩ andũ a thirĩ moka matina kũgera mũtumia. Moka kũgera ciana. Auctioneers. Yes. Tumahũthĩre ũguo. Yes. Auctioneer. Yes. Moka kũgera ciana. Macitue ngombo. Oh yeah. I got it? Yes. Macitue kĩ? Ngombo. Ko nĩ kũrĩ andũ mũrathikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. You have become slavery. Kũrĩ guothe mũrĩ. Mũtuĩkĩte ngombo ya kũrĩ mũrutaga wĩra. Nĩ tondũ wa mathirĩ Kadoya. marĩa marĩtwo nĩ a maithe maitũ. Ũgatũũra ũthiginaga. That's a what? Ndũmenyaga nĩkĩ. That's a what? That's a what? Tondũ nĩ wokire ũkĩrũgama ithenya rĩa thirĩ. That's a what? Yani kĩ maica rĩ. That's a what? Kĩ maica. No ũrarĩha thirĩ ũtoĩ. Ũrarĩha thirĩ ũtoĩ. Niĩ mũndũ ũrĩa nduĩtwo athambagia aruta wĩra kwa mũthubarĩ. Ngĩkora nĩkuo ndekorire. Tondũ wa thirĩ. Na kĩnyamũ kĩrĩ. That's a what? Yes, you get me? You see, mũndũ ũrĩa nduĩtwo etagwo Waitũ Hata nĩ atũ na ningĩ tũha. You know, ndarĩhaga thirĩ itoĩ. Unless na nĩkĩo tũthiaga kũdedicate ciana kĩgongona-inĩ nĩgetha mwana ũcio agatigithũkanio na maũndũ macio. You dedicate na akadedicate with a revelation. Tikuwa God bless you. Acha God bless you does not mean ũcio no amũrathima. No, do not. You go to the point. Ũmũthĩ he andũ mũranjigua mũtuĩkĩte ngombo. You have become slavery in what gina kĩhiko. You cannot do it tondũ wĩ ngombo gina kĩhiko kĩu. Tondũ he thirĩ ũreka ũrarĩha ũtoĩ. So gwendagire kĩhiko na nĩwe watuirwo. Gũka gwendagire kĩhiko na nĩwe watuirwo. You cannot. Na he maũndũ ekire ũtoĩ nĩ morarĩha without you knowing. Na nĩkĩo na mũndũ ũtwo Jakubu na nĩrĩ mathirĩ maingĩ mũno magũkawe Ibrahimu ma maheni. Tondũ Jakubu ndathire. That's what? Yes. Tondũ he mathirĩ arĩhaga. He mathirĩ tũrĩhaga ithuĩ tũtoĩ tũgatuĩka ngombo. He andũ thaici nĩ mũndũ mũrwaru mũno. No ti kĩndũ kĩngĩ ararĩka nĩ mathirĩ ararĩha. Atĩ angĩtia kũũrani ũguo nĩ ahona. That's what? Uno na nĩkĩo ndoka ta ndungata ya Ngai njererie mũthikĩrĩria wakwa. Tũrute roho wa ũkombo. In Jesus mighty name. Amen. Yes. Mũndũ wothe ũrĩhaga thirĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndamũhoya ta ndungata ya Ngai tondũ Ngai nyine arĩhire thirĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũmũtigithũkania na maroho ma thirĩ. Amen. In Jesus mighty name. Thirĩ atoĩ. Thirĩ atoĩ. Yes. Na kĩrarutĩra wĩra kĩgũteithie. Yes. Kĩgũteithie. Project ĩgũteithie. May it help you. Yes. Tia kũrĩha mathirĩ ũtoĩ. Kũnogaga buri. Atĩ thimũ ĩrĩa ũngĩhũrĩrwo nĩ ya mũrimũ. Ti mami nĩ ararire. Ng'ombe nĩ cirakuire. Ngina wĩra ngina ngui nĩ cirakuire. Kari ngina ngui no rĩhĩre thirĩ we. Atĩ thimũ rũrahũrwo nĩ atĩ mũgũnda ũcio ũragũrĩte gwatuĩka nĩ wene. Watahwo. Nĩ wendirio. Mathirĩ. Na reke ngwĩre mũtungatĩri gũcinia na mĩario. Yes. 100%. That's true. 99%. That's true. Marihaga mathirĩ matoĩ. You suffer innocent. Ũkagĩa ngari all of a sudden ĩgathira. Ũkagĩa mũciĩ all of a sudden ũgathira. Kaigũra mbeca o rĩrĩ yathi all of a sudden ĩkaharagana. He mathirĩ tũrĩhaga innocently. He andũ ngina marotaga iroto ũtukũ cia gũteng'erio cia kũrĩo nĩ mbĩa. Ĩno nĩguo. Egatigimi tuciĩtaga evil visitor. He andũ magũceragĩra ũtukũ tondũ he mathirĩ tondũ mũtuo we ũrĩa watuirwo arĩ na thirĩ
ona kwanyu muci he kigongona kiaragia he thiri wikuo na gitora kimukinyagira na kwanyu muci mutikaiguithania. There's no unity in the family. He thiri murihaga na ni uwe ate mwanitana ni mukuhura. We come to you, all of you, you are all vulnerable. That's all. Nikoli thire, mutigwithanagia. Nikoli thire uri hagwo. Mundu uyu thire na thire ndurare ho hindire ya andu amemuoyo. Hindire adere mathite. That's all. They are normal. They are normal. Kana ugakoraga warutire wira gwa thirikari miaka 25 miaka 30 ukirita haya na thaa ici. That's true. Nothing. No ori magia mafuti. That's true. Here do joy Marihagio miaka. Today they are not the way they are. They are nothing. Are you getting me? He modo wali na dukane muno, umoda na dukane ne. He modo wali na ido umothi dari. Niko ya hoyaga. He modo wali na gari hakuhi 10 Nissan. Umothi dari. Tondu he thire wari haga utekumenya. He modo we na ido. No akwa hana. That's the word. Donaga thai wa ido icio. Ona toro donaga. Ni kurira tu. Ati ehigagira nyumba kurira. Of course. Yani we urana mundu cina swimming pool, wena nyumba ya gorofa, no ndigukenagia. Wena ciana cigukugiaga we. You have a children is be stabbing you. Tondu hethi ro rihaga. You sinywire dawa, ni cireirwo. They cannot give you peace. Gino citigire kirumi. They want a word of cursing you. Nigetha marihethire. O tore nawe wekirwo. O tore nawe wekirwo. Is a pregenerator. Is a pregenerator. Na no yo majority. Kategori horo wa makaburi. Tondu maundu mangire. These things is the reality of the word of God. Let's talk the truth. Mundu go to Ibrahim. Hawa ito akiro. Kaya ciarau mena Sara. Acera mwana kwa tago Isaka. Turatorana. Ne Sara Isaka. Isaka ri na kashara ciara cigana igere. Cietago Esau na Jacob. Cigana igere. Todo Ibrahim ne henanirie. Ate oyo ti mutumia wake ne mware wa nyina nake Isaka ekora of the same scenario akehenania onake Isaka o ti mutumia wakwa ne la koragwo ni Abimeleku. Very true. Akehenania taithe na bado ona akehenio oyo ni Esau na ne Jacob. Niko gatiriri. Yes. Leure ni ahenania kuri Isaka na ahenania kwa Abimeleku. Auga oyo ti mutumia wakwa Tamaka. Ne my sister acoka cera ciana gicetagwo Esau na mundu atagwo Jacob ni tondu wa maheni maria magukawe nao mamuhenia Tamaka nao au mavire marareho. You don't know what you are paying. Nake mundu o makoya kaya nake Jacob zalozada ni avie kwe mundu wetagwo Rafani mamawe 14 years kadozada aviku. Like agwire ina hoine kande ni guto ni drahujirie ina wa church na dera ratiriri mundu wa ngai mundu gwitwo Jacob athire guthukumira miaka 7 anegera mutumia agicoka agitunywo miaka 7 euka 14 years miaka 14 orithagia mburi na ng'ombe tondu wa mundu umwe kwaja kwa muthoniwe na finally aumirie uguo ni kurorire tondu wake tondu fafawe ni ahenanirie ko nake maheni macio no nginya nake athia henio ahenirio reke ngwire kwaje riu yahenirio uru nita kindu yaheirwo na kanua. That's bad. 14 years mundu wa ngai reke twaria reality miaka 14 uthukumagira mwiritu onukaga mburi na ng'ombe ekenera ukania mburi ekenera ukania ukumagwo. That's bad. Yes, ukumagwo na finally ni tondu wa maheni matondu mamamuge ari athiri atoi aumire empty. Yabidire ore na nagero ni Rafani na jeshi ya Rafani ndema mukoria mutoini todo umenye thiri wakicaga dolari kena wega umechuaga no arukire kaburi-ini it make sure it has take you to the grave nikyo ngi mana kwa premature ntura kwa kumenya mathiri mara ndo kwa kavajehere kavanyume thino kava diurage. No, I've come to the end. The end ukinyite ni thiri na kwaga gusik advice. That's what. Yes. Mathiri turariha. Yes, utaramenya. Yes. You don't know what you are going through. Yes. Yes, kiko nego you don't know. Muthuru ni ahuria mutumia. Ona yakira hora mutumia ndo yakira amuhuria. You don't know. Ucoka kurira thutha. Ucukurira thini. You don't know. Yes. Mutumia ni athire. That's what. Erirage thutha. That's what. Uthukumire bururi wa koraihu. But the result hakuna. Icho besa sirago kania. Kama kaiti guteithagia. It cannot give you happiness. Yes. Yes.
It cannot give you happiness. Gutikino kira kohe. There's no peace. Yani he mathiri mundu arihaga utekumenya. There's a thire turihaga ithui utekumenya. You don't know what you're going through. Na niguo wikio. Niguo wikio, niguo thakarire. Ukaheo favor. Ya ido. Of course. No istiguteithia. Shikoragira solo every time. Shikoragira kindu gitagwo kieha. Waikara ogwo kara depression igagutamura. Wani togo muri mwasukari ugakunita. Tondu wa meciria. Tondu menye nareguo ndebere ya Ngai. He andu ingina omuthiu mena muri mwasukari toti murimu. Hethi uri haga. Tondu niko ngeri wanegereio. It is not you. Tondu muri mwasukari tikondo kwa murimu. Okoro gina cancer. It's not a disease. Niko ngakunegereio. It's a progenitor. Yes. It's not cancer, it's not a disease. No, it's a root. Yeah. Yes. Timorimo. Cancer timorimo. Abana. Nikiona muri mwasukari kwa gukawa na sukari mwasukari, na sukari. Yani yuko tunashitwaranaga. Yes. Ndiganiro. Is only agire ukona no hage kaikara gukaga ucema. Tondu hethi rucio arihire na ndarekirie. Ucio akanegerwo. Athie naguo na mbere. And you don't know what. Na titheru. Kwino gwati tondu andu ingi matiuyu. Na andu ingi ni aria maruaga na maundu ruta macio. That's true. Ni ranyita? That's true. Akaga kuona uguo we urauga. Ni uguorio. Ucio ni uguorio. Mundu aga uguorio na ndu andu biruga ati andu akomoraga. Ni kwaga umenyo. He andu matari na umenyo. Number 2, koro kindu ngomendete ni ignorant. Ukaigino koga utire, uturutho. Kindu kitire na kuguthwo, kogo no nginya ukiguthio nawe. Na ndiganiro ndiri mwitikia kana mundu tari mwitikia. Ndiri. That's a bloodline. It's a part of the bloodline. If Jacob suffered, what about who is you? Yes. Jacob suffered for 14 years. Imagine. 14 kasoka. 14 years suffering. Okay, dear body brother. Na ng'ombe. 14 years. Ni todo wa thire urareha. Wa fafaguo. Na tukuikania maikanite ati ni marahitania mutumio wa. For 14 years. 14 years. Brother Kegwire, let's not joke. 1, 2, 3, 4, 14 years. Ya bere ni aroga. Yenu ni aroga. Ya aroga 7 years. Waikio game mugwanja. Andu gathake na miaka. It's not easy. 14 years, waste of time. Mathiri. Riu ni atia riu. We na we riu uri ukaga na maundu ta maya. Mathiri. Andu ni marariha. Mathiri. Na githu wega riri. Yes sir. Na no wega twarie niguo uhoro tariu mundu gwitwo Jakubu umenye ni gwathoni yake niguo gwathoni by the way niguo na gwathoni yake ngigetegeretie ugu ni athoni yake omothe yes na ni kurania ungiakara wega na athoni ni megukuherithia of course na no yagukirore nginya ga situation ka athoni yaku of course maikarite atia of course eni getho menye atiriri mutumia waku na ciana ciaku magikwa makirihio ki that's what the same key surprise ona that's what eto riu thire wakwa mutumia wakwa na thire wakwa watukana nyumba ri eto tiguthira niguo wathira tutaica no nginya uthire reke ngwire mundu wa Ngai na nigucokera ringi like 10 times no thikire njugi uguo he andu afata muno marathikiriria rucino ro umuthi he andu afata marathikiriria meraho yo umuthi but what they are going through onao matiui matimenyaga oruga tu no muthenya watuka ni kawaida bisa guthira athira ni kawaida it's not kawaida ti kawaida mundu wa Ngai ti kawaida Ngai ndatũmbire thĩinĩ wa thĩ ĩno tũcabe Ngai ndatũmbire twekũrĩkia Ngai ndatũmbire to struggle yes salvationary process no arĩkia process ni ũguo no menye thirĩ ndũrĩ process aca ũrakicaga na wathi kaburi you make sure depression cukari no akunita tondu wa meciria toreke gwire mundu wa Ngai gutire kindu mukaya gutire kindu kioru na ngwire hwaini wa umuthi I'll tell you for free mundu gutoka mburi gutire kindu taguthie toro ukaga toro tondu na Ngai arathimaga andu ake of course umenye nduthiaga toro gukomia mwiri uthiaga toro gukomia ki meciria no ni kuri mundu muthikiriria wakwa athiaga toro no meciria mareka atia ndari ahuruka meciria uratengera ona watora ngari rucine ndurona tondu meciria maku matire barabara-ini metro-ini haria ukunitera ukagĩa accident tondu hethi ndureka atia urakwagithia toro he andu manyuaga ndawa nigetha makome very true kana njohi sasa kana njohi no nginya nyue of course ndangĩwona nigetha agĩe toro no ona njohi no aranyua no thira ararĩha tondu ũmenye mundu gũtũka mbũri
ukoraga mundu ria tueto we ni anyua njohi na ni akuire ko roho wake no munyotu no survivor agatimi no munyotu ko kindu kia mbere ugithii kunywa njohi haria ndranyo we wika muranya murero igana actually ni we uranyua thiini wo mo ko ore ni anyota na irima yes ukigucio ni anyua ni athugumira kumbe ni andu ere maranyua njohi tondu hethire rekate ararihio you are paying the debt you don't know Talomarere mundu guto Kamburi Christians mwitaga tu Christians koherethu kohene wetagwo koherethu tamathomere etagwo Christians etagwo Christians etagwo Cristiano Christians tamathomere gatha mamenya atiri where are we na nike maundu mariko maturaria horo wa Mathiri nigatha people they understand on what we are saying kwa nikeno gya bata muno Christians 5 chapter 5 verse 6 taloma rau atiriri yes 802 namba cia maguru-ini andu aria mena kirikaniro giki gia Gikuyu koherethu ni ithano kwambiriria ni ithathatu ndukanareke kanua gaku gatume mwiri waku wihie tathoma mugwanja kwambia cigana yes kwambiriria cigana mugwanja chapter 5 verse 7 verse 7 rau atiriri kazoda baya na riri wewe tigire Ngai ni undu iroto na ndeto nyingi ni cia tuhu riri da hite bata roka hora nigetha riri gikuheaga riri gikuheaga rugano yes na titene ni kindu 1 month ago mutumia arahurire thimu yes na ni atumia aria mekeo okay na monaga mbio na mena indo yes no ajirire mbeca ciake igikinya moko yes ndamenyaga kurithiaga doi thoma lamentation mitado iyo ni riku lamentation ni let me see lamentation mitado lamentation ni jirani ya riri eriganitie nau eriganitie na mundu gwitwo kengororere nigetha Moruraga ni gwenda amenye where are we discussing about it no tigakorwo ni ngena turahura then is we must know mathiri maria turihaga tondu nigetha tumenye uria tugwikura tondu kuri mathiri andu marihaga but we mwenyewe you don't know why you are paying that kile kila tumuri thiri ucio ona we mwenyewe nduraumenya lamentation ni jirani ya Jeremia na Ezekiel negategate uguo ni yes uguo ni riri Jeremia go the lamentation Jeremiah then after Jeremiah is the lamentation lamentation uthia kindu gitagwo Ezekiel nigetha riri andu mamenye lamentation ni machakaya kinyiri ni lamentation good osata mathomere lamentation ithano hono gwetha mugwanja nigetha mamenye what you are talking and what you are discussing lamentation mugwanja ithano mugwanja irauga atiriri maithe maitu ni mahitirie na riu matiriho na ithuĩ tukuĩte mũrigo wa mawaganu mao kwanja mawaganu that's what sokera rĩngĩ nĩgetha mwĩroreri amenye nĩ tũrauga nĩ macakaya ithano kwambĩrĩria mũgwanja irauga atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho ti thabarĩ mathiĩte nĩ gũkua makariganĩra na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao mũrigo kamarĩaganu mati mũrigo mathirĩ nĩmo macio koguo mwĩroreri you are suffering for something you don't know kĩrakũrĩa ona wewe wenyewe you have no clue todo he mathiri tathoma rĩrĩ nĩgetha andũ amani tũrauga tathoma namba 8 nĩguo kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ namba 8 rauga atĩrĩrĩ thoma andũ amani mwĩrori anjigue wega na reke ngwĩre nĩ thiangĩte ĩno ũhoro ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa mawaganu maya mekirwo nĩ maithe rĩ inyanya kauga atĩrĩrĩ twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ make gũtirĩ kĩenda kauga atĩrĩrĩ tuonaga irio
nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ ũgwati mũtheri ikũmi ĩkauga atĩrĩrĩ njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta itua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu ĩno nĩguo kũrĩ thaa ici ũguo nĩguo kũrĩ the things you are looking for you cannot get them ndũngĩmona ona wamona finally ũkaigua nĩ mathira tondũ he thirĩ ũrarĩha maithe maitũ nĩ makuire no mehia mao nĩ tũrarĩha mawaganu yes. Something they did yes. na mawaganu macio we ndũĩ you don't know we ndũĩ even ndũrĩ hau ona ndwarĩ kuo ona magĩciarwo tondũ nĩ guka witũ ũrĩa nduĩtwo niĩ agĩkua ndiarĩ ho but I suffered I suffered for nothing. I did not do it. I suffered. Nĩkĩ wajibirire tha. I suffered. Ndari haga mathiri toy. Na maũndũ marĩa gũkawitwage ũrĩa nduĩtwo agereire mothe nĩ mo ndagereire. Gũtirĩ kauna kamwe ndarũgire. Ndarũgire tondũ wa thakame ya Jesu. Amen. O thakame ya Jesu. Amen. Wewe ni ngao. Amen. Thakame ya Jesu. Noyo. Noyo. Kanirie. Yes. Na maũndũ macio magogona magwito mũciĩ. Yes. Marĩa matukinyagĩra. Yes. Yes. Tondũ ũkoraga gukaguo ndaicire ndege. Ũngĩmeica atĩa? Alafu ona ameica no wathiĩ no egũgũkinyĩra. Kana ũgathiĩ ũgakoraga ndũcoka. That's what. Ũkoraga cũguo kĩhiko gĩake kĩrĩa ekira nĩwe tuĩtwo ndagĩtĩkĩre wega. Yaku na irima kĩika atĩa wega. Niĩ ndĩrakĩona ũgwati mũno. Agatimi? Akĩna maũndũ macio marathiĩ andũ. Yes. Ũkagĩa ngari ũkagua finally no wagĩa na thirĩ wa auctionia. Kuza. Ati wamĩgũrĩte mirioni ithatũ no nĩguo kondo wĩrera mũndũ ũcio wagũrwo rehe mirioni ũtũndũ ũregete wĩthĩ na nĩ harĩ ũrĩ yes na kĩrĩa gĩa ũkahũra mbica kĩrĩa gĩoka nĩgetha wĩkore hau gĩtiraingĩra ona gĩtirarĩ ho yes gĩtirarĩ ho all over kiundu gĩoka tondũ mũndũ gwĩkora ekoraga ũrĩa warĩ tigũru ũrĩa ũmũthĩ tondũ he mathirĩ tũrĩhaga tũtoĩ na nĩ maingĩ. I get me? Yes. At the company nigga ukinya hari ufatire gukinya. You suffered a lot. No nginya utwikanie. Na reke gwire mundu guto company. Nyumba ni yakagwo yehiga. Na nitika time muno ya gorofa egigako. No goda gwirire egitoko momoka within no time. Na tutwikaga time tugikambatira. Muturire-ini. Ugatwikania ugetha visa, ugetha passport nigetha haicie ndege. Ugathi bũrũri ũcio ugathi guthukuma. No finally ugakora no deport. Kana gakora no washoka utari onaki ni kaundu kani basi kaundu tono no menye nigetha ukinya hu ukinyite it has cost you a lot kuria wanagerera kumenya kuria wanatwikaniria kuria wananyararo it has cost you a lot orire wetira turi atiri mundu wa Ngai no thikirie tuki uguthira metabini cino muthi niki gituma riri hindi ria waya toindo hindi utari toindo gutikona murimu no rira wahithio gi aigatini hindi waga na tata kwaje gukandiro maguru kuhinyo twara ukaigua wega ukaigua mugomba bakaka atu ni ndo ajere gwikagwo masaji maundu magira noje kwenjo noje gucenjia saruni noje gucenjia ngina mekirire orire wacenjia murimu ukaigua murimu wa mugongo wa bakaka na mbere ndwaga bakaka acio na nduri wa thibitari arafu orire wa tonga wage tore tonyama na kina turia na toyagata ugathi ukahingirwo ne ngoma ndata yakone kuma umuthi niki tuma githeri gitihingagwo no manye nyama na iria na uki nicio mecia mandiko yes no githeri ugithibitari nduhingagirwo githeri ona kai mumathai atuirio niki githeri na churu kwaje utari sukari no kiu ndungihingirwo tamaka nduhingagirwo no hingiru ndicina murio to nicio ngoma tikakenye we no wakena no umira nini nawe orire wachomoka nigo ngoma mbarira nawe ndari na bata nawe hindi ya we gukuthi hindi ya acha ndari na bata nawe no ndo wachomoka kaza kuria mathiri otoy. You pay the debt you don't know. You go through something you don't know. Yes. Toroni na ikoni ndagire maundu maingi muno maruo na mekenyararo ngina ngoria mathani niki ndekire. Why did I do? Le mone dirikana mundu wa Ngai na gogo de ha thini wa chano eno. Le muthenya mone dirikana ne gwatogire na ugitoga na ukiaga ni atia. Ngera uri ndiralambia cioro ndirona mbia. Ndiragucia sewage ndagwa. Ngena hihi this one is becoming too much for me. Ngena now what can I do? Ngena thijoria wira oshimeni. Tono kwa ndade muhujia. Muhujia ndirahujia. Agati no kuhujia na hujagia. Matura macio ona ngisaba ko ndasabaga no ndahujagia no ndete Jesu.
No thiri no nginyo. No thiri ndara. No nginyo re. Onde mwendete. Wa maithe maithe. Yes, wa maithe maithe aria makuire. Because of the power of the bloodline. Ni kwa guorio na kwa revelation. No ndika na muthenya omwe ngiandika my friend omwana ikuru tondie kwandika akinyandikira rifari nigetha njoyo ngithi ngitwara maroma macio ngioyo ugiteka gutiro ndungi riu we no nginya uthi mark timing left right left east west kole mark timing kole ACK showground niko twaka na kuma gwito na morunyu ngira ku ndathia maguru na ndathia every day morning na thae mono nginya ugakoro ACK na ndathia maguru ogetha wagiru toko ni kwariga kumbe gathire kaga no karandengeria ore gwathirwo maguru ore gwathirwo maguru yes gathire gaka no karandengeria Lakini mundu wa Ngai ndathire I'm giving my life history oro amathire ko ndiaria kaundu agwitungira ndaria kaundu ndanagerera ngithie company etagwo bedrock security I can remember very well it is Nakuru ngithie ngikithio mark timing 2 weeks left right na marika mark timing ukero coka rucio karoka yani I don't know kuherithio ngithi wikigiriria maguru many kilometers from our home no netere kaburi ugitukira rucio ni mutwikigirira cia thira rucio rugo mokoyo ugeturitwa weturitwa kanegero gakuvia wanegero gakuvia ukero ni uguo wethi fegi wethi kunukuna wethi kaburi riku uguo totoma wa kaburi riu ni ndana namba 43 ni ndikana wega muno ngikana giti gujikarire giti rucindo ro muthi ngikana giti wega muno bwana kaburi na ndaikarira giti ni ndikana wega muno namba 43 ndoya gotha inyanya na nuthu cia waini kuma rucindo totwara au 6:30 okere gwa kofia okugane kibikite riu ri ohoro we aha bwana kaburi oro ya ala deki oro ya leo davi haria geikario thi ndindo yo wetuka uniki na kibekite gikibera niko kwa ndo wera kimera nigetha ngeroka kofia na andu no netere mundu wa Ngai madorire makendora ore maithe maroragwo makero akijana mundu wa Ngai ino thauti ino tia washimeni thia hujie Jesu na makwirire ma your vocal is very powerful thia hujie Jesu kina nini ndinatoka muhujia kujira hapana acha kuficha enda ubili my friend utapigwa na Mungu niko majina na Githweli utapigwa na Mungu enda ubili my friend yani ni baiguire makijana tulikuwa kuhurwo wega kuvija ndogwekera acha yo no tira natamihithe what's your name my name is John try kuhitha ngetha ngeroka kufia ati nyone mushara akuna ndiro brother umagara yo hujie Jesu Ngai nionaga no ne wega muno aigatimi muno todo he mathire ndarihaga ona riu twari horo makamburi mbere ya chano eno woci mene wera ko imana no ire no mimero visi wa woci mene yani vile ora hagi na vile wa woci mene imagine ukaimotio ngetha uri hethire ngetha uri he ta imagine ngira mwathani ndandikira mwathani ndauma haha nguthithia ngari tondu kiorone kia ndega sibe jini ya ndega woci mene ya ndega no nikigwika no we guthithirie ngari no ni atiriri ngituca moko ngiona mpendo murata wakwa ngira mutugateri na ndakota cuka ndake kuiga na uhani na rira rira mbere we kongua na ria ngua ringi he mathire turihaga tutekumenya ndetekania na waigana kwa igana na ndaugatire ndugata ya Ngai rucino ro muthi mundu wothe urari hathiri amen ni ndamuhoera amen ta ndugata ya Ngai amen Ngai aromuthie through Ngai aromurwirira na ndarega ta ndugata ya Ngai iko cito besa cito mawera maitu gutwika ngombo in the name of Jesus mathire maria twari matuma acio makuire mekire ni marihe ona meirima twara kuri mathire mao in Jesus mighty name rucino ro muthi ni twaba tigithukania ero ritu in the name of Jehovah God kuri mathire tutoi ni twarega in Jesus mighty name amen ni twarega na twandikeria andu mathereme ni twarega mundu akoraihu andu mathereme biacara ciro therema ciana ciro tonga ngari yo wage ndi kuguthana muthuri wage mutigutigana ciana wage citigukugia mathire utoi ni twarega kumariha in Jesus name thini wa ritwa ria Jesu
icio nĩ ciugo ciĩna hinya mũno Kadosa kabayaga. icio nĩ ciugo ciĩna hinya mũno Yes. na to acio aiki twahoera twahoera nginya arĩa makomete mathibitari In Jesus' name. nĩ ũndũ wa mathirĩ Yes. kũrĩ andũ makoretwo magĩetha mawĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ That's true. nĩ athomu That's true. mathiaga makona mawĩra That's true. mũndũ aroka akerwo nĩ arũgamio na ndarutĩte wĩra That's true. nĩ ũndũ wa mathirĩ That's true. nĩ kũrĩ mũndũ ũtagĩaga ciana wĩ mũndũrũme wĩ mũtumia That's true. nĩ ũndũ wa mathirĩ That's true. onamo twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In Jesũ Jesus' name. gũtirĩ ũndũ ũngĩ Yes. ũngĩtũma Yes, true. tũtigithũkanio na mathirĩ That's macio true. tiga thakame ya That's mwana true. kĩu nĩ kiugo gĩa bata Amen. Amen. kĩu nĩ kiugo gĩa bata Amen. yes Amen. he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Yes. atĩ nĩ arĩtũhingagĩria ũrĩa That's twĩtarĩte true. That's true. ti ũrĩa twĩrirĩirie That's true. nĩ ũrĩa twĩtarĩte wĩtaraga ũtukũ na mũthenya Yes. atĩ nacio higo ciakwa That's true. nĩcio cindaraga That's true. nĩkĩo mũndũ atakomaga Yes. no noguo ũretara That's true. ngai witũ That's arokũhingĩria true. ũrorĩhĩrwo mathirĩ mothe In Jesus' name. tondũ nĩ andũ nĩ That's true. manyarirĩkĩte Na mũndũ othe wĩ thibitarĩ Yes. ũranjigua Yes. rũciinĩ rwa ũmũthĩ Yes. mathirĩ macio ũrarĩha Yes. mũrimũ wa cukari Yes. mũrimũ wa cancer Amen. nĩgetha ũkue Yes. wakua thirĩ ũcio ũtigĩrwo mũndũ ũngĩ Yes. nĩ tondũ tũgũthũkania naguo Yes. in the name of Jesus Amen. na wagĩa mbia cigũthiĩ mathibitarĩ rĩngĩ Yes. tondũ he andũ magĩaga mbeca cigathiĩ mathibitarĩ-inĩ tondũ wa mĩrimũ nĩ twarega yes in Jesus mighty name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkũrĩa rĩngĩ nĩguo you will not pay that debt yes I set you free Yes. kuma roho wa ũkombo yes in Jesus name ndũgũkua andũ gũkua nĩ gũtũra maandĩko mangĩ maugaga atĩ thĩinĩ wa thaburi nĩgetha tũrĩkie atĩ thakame yakwa ĩkĩrĩ na umithio ũrĩkũ yes ndatonyerera irima anga tĩri nĩguo ũngĩkũgocaga yes hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩtuĩka ndĩ mũkuũ That's true. atĩ gũkua ndigũkua nĩ gũtũra ngũtũra muoyo Amen. nĩgetha ng'anage mawĩko ma ngai yes tũkũrĩhwo mathirĩ Yes. nĩ tondũ wa thakame ya mwathani That's true. Jesũ That's true. na tũtigũkua macio mekĩtwo nĩ maithe maitũ Yes. mawaganu marĩ maingĩ yes na maritũ Kaya. marĩa maratũma nginya tũiguage ũrugarĩ Yes. ona gũtarĩ ũrugarĩ tũiguage heho ona gũtarĩ heho yes twaregana namo in Jesus name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa in Jesũ Jesus name gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga yes ngai witũ amũrathime mũno Amen. ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ Yes. gũtirĩ kiugo kĩa ngai kĩũragĩra thĩ That's true. na kiugo gĩothe kĩa ngai kĩaragio hena gĩtũmi nĩ ngwenda ũririkanie andũ ya namba yaku ya thimũ yes mũtungatĩri thank you so much nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe Yes. nĩ 07 23 23 227 227 462 462 0723 0723 227 227 462 462 mũndũ ũgetha kũnyona ngorogwo kũrĩa gwĩtagwo rwaka rwaka nĩ kũhunjagia injiri Yes. na tuonaga andũ every Wednesday Yes. obici yakwa nyonaga andũ every Wednesday Yes. thaa inya cia rũcinĩ Thaa inya cia mũndũ ũgetha rũcinĩ kũhũrĩra thimũ Yes. 0723 0723 227 227 462 462 Emmanuel Assembly Rwaka Emmanuel Assembly Rwaka. Rwaka hau kanitha-inĩ na Yes. namba ĩyo waheo ya thimũ Yes. nĩ mũtungatĩri woyaga That's true. ndĩoyagwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩguo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ Yes. 0723 Yes. 023 684 yes ngai witũ amũrathime amen Asante. finish well finish Yes. well finish Yes. well Yes. in Jesus name amen amen